kuria tunyitanire hindi yo no kahinda gaka ndenda kwamba gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Nderitũ ihura ndiramwona monironge wa studio. Nderitũ kwana atia rucini? Ni kwega muno Njoroge wa Githĩnji. Ni ndakena muno ni gukuona na karibu sana. Ndamenya ni gukorwo gitongoria kana ni gukorwo gitereba kimuri muthenya wa umuthi. Njokire kurugamira muruna wakwa Yes. Ndi mweta wakine kana wa thiomo. Niguo. Na he karugano ndaigua wa gweta ati hena mutumia urakaya arauga ata ikwenda mathiko mothe. He mutumia he mwiritu urathiaga igoti-ini arendaga mathiko matirio tondu ni aragite kana na mundu ucio gwitwo Kevin Kiptum. Igoti rirateaniria cira ucio niga cira ucio nduri na muthingi. Ngwĩũragia korwo Kiptum ni kũiyaragia ng'ombe ri mwiritu ucio nĩangathiĩte igoti-ini kaingĩ ũgĩkorwo na kanyamu na rĩtwa na igweta ri hatiagaga mũndũ kwĩyumĩria. Ni ona ngwĩciria nĩ rĩu nyamũ ĩno ya reto ri nĩ gũkwendwo gwethwo batoni na iboko men conference makarangagĩra men tondu even at death. Ta rĩu he ũmwe ũrandĩkĩte arũme atĩ mathi magakunyange mũthuri no maramũraga. Nĩ ũraiguire ũhoro ũcio? Kuna maundu maingi muno ni mukwaria ni mukwaria maundu maingi tondu na senior hau my senior hau rikagia mucoke mujokerie maro tha ithano. Asante tugakiumbĩrĩria na ithagumia ritu Nahum 1:7 Nahum 1:7 arauga Jehova nĩ mwega nĩ kĩhitho hĩndĩ ya thĩna arĩa mamwĩhokete rĩ nĩ amamenyagĩrĩra. Jehova nĩ mwega nĩ kĩhitho hĩndĩ ya thĩna arĩa mamwĩhokete wa umuthi haru-ini ha Mike Jenga umuthi akinjira njuke nikimunyitirire mwaro ndina PC Joseph Kaguthi kuria Nyeri tugaithanagia wanyua wa Mwangi nigucanagirio marika we tondu ungicoka ukore mundu wetagwo Ngararo ri ni akoragwo na ng'ombe ciumite haha ya mbere Muthaiga ri ya muico akoragwo Githurai oru na kuria kwa Thetera ri ni aheagwo rutha ni thungu ng'ombe ciake igakomaga na ikaria koguo ni akoragwo acokanĩrĩirie thumu kindu nyumba ici urona andu mareyakithia guku ngoroba 4 na to uguo ni importaga riba kuma Murang'a andu aria moe guthoya mahugu akamandika ta mieri 2 wira wao ni wa kuruma kuria mitamburuko wa Nyandarua magithoyaga mahugu make na arihanaga atiriri hari mondo 2 cia uki akuhe mwe niguo ndoigua kaundu irendera andu nduru wa hithuria hithu iyo ni akorirwo ni commission yetagwo Kibagio tondu ni atumire baba mathine. Riu ni ndenda gwetha baba munyinyi wetagwo mwarimu George Dohio ahe karugano kau wegega na uria kuriuka ndeto ici andu maugaga ati Maina na Mwangi ri marika maya ri ni morire na muthungu oka ri uhoro wa marika ri ni worire uhoro wigie marua ri uhoro wigie ciama ici andu maracokia ri maundu macio ni mariku muthungu oka ri tiga hindi turarikire kuona hindi ya Kibaki maundu andu mambĩrĩria kuria kaburi ri maundu maya ni kuri handu morire na ningi kurwira independence kuria muthungu oka ri marika no mathire na mbere tiga guthi gwetha kunene muno rĩrĩa guku Nyandarua na nigetha ha 1953 tume hanyo njura he youth tuthi hara gicagi-ini camp yari gatagati-ini ga tauni ina ya Naivasha na iria yetagwo Marura. Mbaara yakwa ya mbere kuona muthuri tawe akihurwo Nyahunyo 1953 na January February kuona akihurwo ekirite jacket ya hanago yani uririkana itagwo deculturation of Africa no ugikinyira mundu itagwo John Cecil Rhodes itanitio nake uraugaga ni ekwenda guthondeka connection kuma Cape Town na na oke guku akiriplaceaga
agithengagia thiomi, primitive languages, primitive religions, primitive cultures, primitive gods. Kari son of a Vicar. Riu ri iyo ri ni nyamu yekirwo. The last time ndari haha ri ni twaririe ni ki giatumire riu we ndwarerirwo wi mugwi wi ndwanyita itimu ikie ndwaikie mugwi ni undu wa watho wekirirwo deliberately May 1918 witagwo Native Arms Ordinance. Kenyandike wajira Native Arms Ordinance. Igituika riu inyui mbare yao gikuna mumbi mwambe muthengia icio no akoo ni uko wi nayo no mwako ina marwa mao na rugi ukahaha baba ri idia kora ukabio kinyenderia njuguma na nyori haha cira ringi one riu uka thaici mundu uyu ena muthigi ena njora ena njuguma ena matharaita maria mothe mahuthikaga akihura biacara no tani ngiuma nyoneke ndina itimu ngwicira ingeba kuhingirwo muthaina guteithio na nigetha watho uyu utuike repealed twa wiathi wa convertirwo gikirwo gitigwo thiini wa mabuku maitu nginya ari ites wetagwo African Arms Act tuki andu metagwo kuria haha ri niega muno na kindu gitagwo migwi makinyita na kia nana jeshira la mugambo ya Tanzania tumameriri atiri we wacha hiyo kijiti chini weka chini ama nirisi imshale no menya wina mushinga no rena migwi na nihite kihingaine ugwekata wanaweka chini makio yothe nana ni na John Kinde assistant secretary senior assistant secretary OP tukiro tuthi tugacokeria na kesho ke ngatho kuni kugira kuri amwe makoro mena na aria gutire ukasi haha ri hakiuragwo family ngima andu kenda igicino tugithie kuona Isaac Sarat no rikaitha wa Nick Sarat tugithie Sarat amaheire message imwe inyo ikamba ithe tunyo mwemeguo ira ikago iguru uguo yokagatheca ki mutwe muretikiria ni kiandu amoke bandits ciakumana kuria northeastern kengwire ndoka niguo ndetire Ngai muri kimera chivi ile ti watani general watho ni discriminatory tondu riri ndiraturaga heanaga marwa DDO kai aya naye matare amwe niguo watuike repealed. Tiga guthi gwetha acio uhoro wiho ndanyita ni uhoro mwega muno ndacokia ngatho na no ageithia andu nyumba hitu muriega ndirigite haha nditagwo Joseph Kaguthi na ndi mumbi wa Mbaara ya Kinyua na raini yako ikoretwo utungata wa thirikari uguo niguo ngoretwo hana ndiri utetini ndiri ati kuhunjia kana ki utungata tu rimwe na rimwe ni njitagwo tari tutirigita gwitana na athuri aya na Njenga Muruna weri wira uria maraturutira Ngai amurathime ni wira munene muno tondu ni muranora andu na mugacoka mugoka na gitoci kinene muno mukamurika utheri ugoka ndumegeka atia ikanyiha na turi akenu. Thank you muno tekenyite muthuriti Mheshimiwa John Mututho ari mbunge wa kuria Naivasha na ningi inyueri mwana korwo murugamirire na kada ngiambiriria aya mokaga thutha aya Mheshimiwa karibu sana ni mithoko ni ngiarugama asante karibu sana ni jamba itino oyo hello haru mena huria daka ndogire atiriri tondu kuroneka ta thuri marakunja kunjwo ri na no igwa na no ndirona ta kuria ngagucoka ni kuo kuraihu guka kuria kuri ni kuo gukuhi nwekaga ni kurehe uyu riu ri ndakiuga ati ngagitaga thuri kuhana atia Mheshimiwa tie na uru uri o mundu ndio wega biũ ndora ina kirao na kiu kindikire giki ngamakagia thu ciakwa nigutigera nigetha riri bũrũri ũyũ ni witũ ni witũ na mundu utoĩ bata wa bũrũri ni uri utoĩ
tondu andu social media na kuria kungi guothe makiaria ndeto iria maragia ni njaga mari no bururi uyu na Mheshimiwa Kaguthi no akwire it's one of the best places to be. Okay. Thiete mabũrũri ũtarĩ ũngĩ 87 thĩinĩ wa thĩ na gacoka gathiĩ cities 224 and even if I was to live another life I would still be a Kenyan. I would prefer to be a Kenyan. Twena mathĩna ngeithia andũ a Naivasha na Naivasha no yambĩrĩirie harĩa hetagwo yambagĩrĩrie harĩa hetagwo Barnabas nĩ ũrahona hakuhĩ pipeline igoka kinya gathie kinya na kuria gwa shati ikahiuka gathie kinya Suswa gathie na kuria kianda igaikoroka kinya hakuhĩ Ngong Hills ikaharuruka igacoka yoka hakuhĩ Olkarau gathiũrũrũka yari nene muno Naivasha na andũ acio othe ndimendete muno na ngeithia andũ othe a Naikuru na family yakwa mahira gacai oya gakiroko ndakena muno na andũ othe a Kenya na ngwire atiriri kuma wandika notice haha thimu na ndihota kuoya ni andu ara maranjuria niki kirari andu aitu niki muna Mheshimiwa Kaguthi ni twireni openly niki kiratuma andu aitu makue andiki ondoka. Thank you muno ndira muthuri PC Joseph Kaguthi na ningi Mheshimiwa John Mututho na kugioka hi undu gukorwo na tuguthie kuria gwethika mwana kiore to Kiptum ni jo no nginya gukorwo kikimwita no tuko tugithie kuo kwa ihinda inini kunorea methagathaga mathiko ma njorua ya mahenya guciani urarona kona kuria Kiptum ndoni akuitwo na ikari kinene muno kinene muno na Mbaara ko no turonire njorua na nĩ twĩrĩga gũte njorua na ithuĩ yetagwo Wanjirũ na kĩrĩ ũguo na ndiũrĩa gwathire oro ũguo no rĩu nĩwona ĩno njorua nĩ yathikwo na njĩra ya gĩtĩo kũndũ gũtararĩ nyũmba ĩrakirwo na ĩrakwo state na hena mũrata waku wĩtagwo Tuta Richard ndamuona kũu no tũrona njũĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuo kahinda gatakĩrĩ haraya no igona ndĩmuonagĩra no thũ ya Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ ũgatinda ũgĩtarĩ wĩna kwa rũgũrũ tondũ na hĩndĩ twathikaga Wanjirũ rĩ nĩ matongoretie nĩ marĩ kũrĩa State House nĩ marĩ kũrĩa OP nĩ marĩ kuo nĩ marutire directive ta ĩyo ũguo nĩ ĩkĩregwo nĩ marĩ kuo nĩ ithuĩ itanjira te Mheshimiwa na rĩu mĩaka rĩu mũnjĩtĩkĩrie ndĩhithe na inyuĩ tondũ ngwĩciria imwe ũngĩũria yoneke tarĩ fitina no rĩu to mwe haha ngũhitha na inyuĩ nĩ tuona ũthamaki ũrĩa wĩkuo ũkĩhe gĩtĩo njorua na njĩra nene mũno tondũ ndigwĩciria kwĩna famĩlĩ ona maũndũ ona ciringi oro na ĩmwe ũngĩrora nginya nyũmba tũramĩkabaga ĩrakwo atĩa nĩguo njorua yao ndĩgathikwo kĩhorera lesson learned ito maundu maya ketoka thomaga maundu baba weruta atia taru wewe njorua itu ya media no ndigwikua no reke ngwe ndugukua no medals on us list by the hand ona ndukuheagwo atira tondu arĩa makorwo mekuria rĩ mwana nĩ Mũgĩkũyũ rĩ mũndũ eciragia kamundu kau rĩ nĩge kwambũrũka mũno hĩndĩ ĩrĩa ndathondeke Mututho law PC Kaguthi nĩ kũmenya nĩ gũthiaga President Kibaki aheanire direct before 6 members of parliament acoka gĩcokera rĩngĩ about 3 times Mututho nĩ aheo the highest civilian honor when you ithiaga the highest civilian honor no make atĩ gwĩrĩ ũmũthĩ at the time with kũgĩra honor rĩtwa rĩakwa rĩtiarĩ ho harĩa rĩandĩkirwo na karamu nona Njenga tũkoragwo nake haha Njenga marũa kũrĩa nyakabaga kũrĩa Afmado na Kismayu ndamuona kũu ahuana mbirarũ na agĩtwo na ona magĩkithio ndiriru kũrĩ ũrĩa andũ marĩ heo ona agĩthiĩ nangĩ no mũthenya wa kũheo mindirarĩ rĩtwa rĩake rĩtiarĩ ho nĩguo na rĩu rĩ hatibata gũtira kũtũrete na kũu thutha tuthiĩ na mbere
tuona atiriri we agikorwo in charge taru umuthi tono ko hot no gutikio go PC Kaguthi agituika no head of civil service ni akiona njira guthika njorua ri ni weo iyo niyo njira, that is the way twathoma kaundu na ara tiri kumaiguira wiru tondu ni matuthomithio tutaro ona ithu no tugathana ri ida tugaikarira gitiri kwikira gitagwo president na mawakiri twahuthira nyamu yo iko nyamwena riu ri ngumutite tondu riri rita ria mbere turonire uhoro wa kurwa na njohi twambirie 2005 no twahura gukinya ni hateti Mbaara aria mambaa turane kanjura aria tuhendio negative area ngoro kahurwo ni ati tondu maita maingi wari njira huthu andu aria manyua macohi macio ndemete macohi ni kwagia mathiko ni kwagiaga njira huthu ya ateti kuhoya kura no riu nuoka tatwire meciria mana kanda tondu we ngororaga ndona budget yaku ya mbere yari 38 million kioneki kiari kiriko kioneki gitiari giakwa nilika ndaritaite 1999 uta PC PS PS also the president ndaritayari OP after 1 year ukionekana within the continent niko na conference ya Abuja na makiona hena thirete hari andu riu ri ngitwa 201 hari 201 ngironya thina uyu ri ndiwicirie na ndenda kuria mutheri ndathire turi ambire kwanirwo atiriri ati muneneri muthamaki ndio ni Moi ni athondeka wabici ya national coordinator to campaign against drugs and alcohol and substance abuse in schools, other learning institutions and on the street. Yani ne kuma kweli jiru statement yake radio inere he has appointed Joseph Kaguthi to be the national coordinator. Atiro dogo woke dathi roshi ne kuria ri head of public service kijiro na kedoi esari no muthe thini ekunyumba githiko muthe riu no menya riu ni kumwira thank you ndu akunjokia thirikari ni briefly ito ndakiri waditata PS ni ndi ya nyayo 1999 riu 2-1 ari 2-1 ri ni kwanirwo guo thiru tugithiri ku head of public service getha wirwo niki akijira muna ndiwe munene eku githio ku kwa president da girari he was in ne dutira na kamuno na muno closely he was in foul mood, bad mood kimwira thank you ndo aweka ate akoche ukithirikari ni briefly we know you more than you think na nya riu kuma riu no rutire kabuku we tarere wiro nigetha instruction shake ate ngita kabuku akijira I am concerned ajana githungu with the youth. Monica, the foundation of the country is being destroyed by the youth being in drugs and alcohol. Ikiwa kidokiwa niki concern ya president. President Moi wakwera. Ni Moi rajira direct order. Twe hari na direct order. In the launch, yes, tukaleta na kawogo. No ngona ndenda mĩario mĩingĩ mũno. Riu no jetereire ajire what is the second sentence. Akijira thiro rore rangi mareka ate. Ito ni ndakinyite na ki. Ni hare riu ria njiri ati ni maji ku ukura ndio iri treciria ri na ucio akunjira ati ena thi kwina thina uyu ri what do you do? You close your notebook agokira kegeithia githigwe ciria ngome ambiriria ate uno he wabici gwake gutire wabici and you know that's the way to do it Mheshimiwa Kaguthi atiriri why your policy statement ri ni wewe technician wambiririe riri uria ukuruina na one rekiona ngwiro uria ndekire riu ithe ndianirirwo riu andu makiambia kuhurira thimu congratulate ngimenya riu tondu uyu ndiwe ni thina ni ukinyite hari ngahurwo thimu ni Mututho totone njathagwo ni anake mena haha wathike na tondu no twenda turarumira kuguno wega gikumaikara makirora kwa njorua uri guthiko niguo na ithuĩ twirute
njohi citũ rĩte twabe tũthiĩ hanini tuone nĩguo tucoke. Wapendwa, tumekusanyika hapa ili tuweze kulaza mwili wa mpendwa wetu Kelvin Kiptum ambaye Bwana amemwita kwake nyumbani, tukiamini ya kwamba kwa kuwa Yesu alikufa na yeye akafufuka tena, ndivyo itakavyokuwa kwa wale wanaokufa katika Kristo, kwani Mungu wetu atawafufua pamoja na Yesu. Kwa pamoja tushirikiane kusema: Baba wetu wa mbinguni, katika mwanao Yesu Kristo umetupatia imani ya kweli na tumaini la hakika. Imarisha imani hii na tumaini lililo ndani yetu siku zetu sote, ili tuweze kuishi kama wale wanaoamini ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi na ufufuo wa mwili. Amen. Kila kitu kina majira yake. Kila jambo duniani lina wakati wake. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna kilichopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kupomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kusanya mawe pamoja, wakati wa kukumbatia na wakati wa kuacha kukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuhifadhi na wakati wa kutupa, wakati wa kukaa kimya. na wakati wa kushona. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele vivyo. Zaburi 23. Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unipumzisha kwenye malisho mabichi, uniongoza kando ya maji matulivu, na kuniridhia nafsi yangu nguvu mpya. Uniongoza katika njia sawa kwa hisani yake. Nijapopita kati ya bonde la giza kuu, sitaogopa hatari yote. Maana wewe, huyu Mwenyezi Mungu, u pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanilinda. Umeniandalia karamu mbele za adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Kikombe changu umekijaza mpaka kufurika. Kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Basi katika hali hiyo tutaweza sasa kuongozwa na wanakwaya kuimba. Naomba wanakwaya waendelee na wimbo tunapoenda kuketi. Naomba ushers tuweze kuelekeza familia na kila moja mahali ambapo atakapoketi, mahali pake ambapo pametengewa. Asante wanakwaya, muendelee na kuimba. Muendelee na kuimba kanisa na wote tunapoenda kuketi. Asante, ili ibada iendelee. Thank you. Thank you. Thank you. Basi mnaweza fungua mwili. Na pia wakati ambapo ibada inaendelea tutakuwa tunaomba pia